watoro mwathani agoco ukamugunyi mutungatiri atoro Karangũ wa Mũraĩ haha na Mheshimiwa Moses Kuria inyo ninyo mwahitukia oho Kiremba na watoro wauga mundu muthuri ugwitwo Karangũ ukahaha riu twire tondu ndiona ni style ino kana nino Mheshimiwa Moses Kuria utucagurire ukwenda kuohwo giki kana ukwenda kuohwo giki urirai Karangũ wa Mũraĩ wega ayuka gutwira ni kiriku yo Karangũ ni kia watoro kana kia heze. Asante ndamugeithia wa mwathani muriega mwathani witu arogoco. Asanteni sana. Wa mbere njitagwo Karangũ wa Mũraĩ na ndi mukenu muno ni guka igongona ria murata wakwa ugwitwo Jose, murata wakwa na my neighbor kuria Gatundu. Muthuri uyu hindi ria ndathamĩire Gatundu twekorire turi itura rimwe kuria gwi kwao mucii na kuria gwi gwitu mucii gugikuhaniriria na tugituika arata na waziri Moses Kuria. Muhurire irohero wega. Tuli mihango-ini itu ya wira tugithiururuka bururi-ini uyu nititaga Jose maita maingi tugathie nake na hindi ria tuthiite nake na guku nake waziri ni akoragwo ni okaga micemanio-ini itu maita maingi na ngaruia mundu uyu ni mwega tondu ndirathire ndiramwenderia ngoro yakwa ndiramwira waziri ndaguthaitha ni ndire na igongona no nyende uke tu unyitirire mukurino umwe witu tondu ni ndi umwe wa andu aria matari hindi makaigua uru hindi ria ngacemaria na akurino 10 mena kindu kiao na ni ngwenda kumwira na ma ngaruia akurino ni turakinyire milioni 5 million koguo ona ithuĩ tũkiuga nĩ tũkũrũgamia president tuge nĩ tũkũrũgamia kĩ na twarie na mũgambo kĩ ndakwĩra na ma president witũ angĩthiĩ aingĩrĩte tũngĩcoka mwena ũyũ wa andũ arĩa mendete akorino tuge kura citũ ciothe tũkahe mũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa tũngiuga nĩwe ma oma taru tuga ni Moses Kuria tuga ithuothe na ithuĩ tugaga twĩ thĩinĩ wa roho mũndũ ũyũ no age kũingĩra hĩndĩ Jesũ augire atĩrĩrĩ inyuĩ mũtũraga na niĩ magerio-inĩ makwa ndarĩkanĩra na inyuĩ atĩ nĩngamũhe muoyo angĩkorwo ũcio nĩ Jesũ rĩ mũndũ ũrĩa twĩtaga magongona ma andũ aitũ nagoka mundu ucio gitũ tikumũtua mũrata witũ na tondu nĩ tũĩ mũndũ arĩ kũheo ngari yake nĩ gwĩkĩrwo bendera nĩ kũrĩ thũ nyingĩ atungatĩri niĩ ndamũthaitha mũthuri ũyũ oka haha erekeire airport tondu athiĩ nja wa bũrũri o cuguri ciake wĩra tondu wabici ĩrĩa ahetwo nĩ president nĩ nene mũno no anjĩra Karangũ na kũrĩ ũguo nĩ kũgerera hau ndagĩka 5 nigetha tuteithie mwanake uyu gwitwo Jose wa Bindani riu ona ataritie ona tutamwitite mundu ari guka gwa kurinu atungatiri aya no nginya makaria kirathimo nawe ni ukuona mahoya ma kurinu kuria megugutwara mandu arite kuraya ni no nawe waziri ni ukuona mahoya ma kurinu kuria megugutwara muthuri uyu ndiramwitire hindi ingi ndiramwira athie oke tuthigo ngona ria Miriam wa muthungu mutumia ucio ni ndaiguaga uru ena rwimbo runene na arathie maguru waziri akinjira nini ngamuhe mbeca cia mbere cia kugura ngari na akimuhe mbeca mutimuhurire ruhiru wega niguo nake ri ukana guku wera ukumwo mundu akingire utonga-inĩ ndagaba gukumwo
riu nake ri uyu aguaga hindi ria mugunyi ena huduma kanitha-ini na titere ya mutungatiri Johana hindi ria mugunyi ena huduma kanitha-ini ndumagirwo Jose akagua koguo nake Jose umuthi riu hindi ria anjiga haria njikaraga rimwe nyonaga etia kaumba rimwe kona arugira nduthi etagwo ugwa baridi na ndera Jose muthenya umwe Ngai witu ni agakuiguira no ngiona Jose mama waziri okite igongona-ini riaku tekia moko haha riu tue turi na stress riu mutumia wa Jose ni ubatie kumenya ni ubatie kumenya muthuri waku ni athiete kirathi kingi aracera na minister okay onake ambatanie nake tahurirai family no rohirwe wasiri Moses Kuria ni ndagwita tuna gitio oni supportere andu aya to na ine masapotaga haria nguhota undu wa keri atungatiri itu to ni mutwendete na ni mwendete Moses atano ima haha mutigire ni mwamwariria kirathimo nigetha hindi ra miguu ya bara ikahariririo Ngai munangi wa miguu akamunangira ugai akaunangirwo ithe mundu uyu ti mwega mundu uyu githie ndoka riu na gitio kinene oyai moko na iguru uguo oyai moko na iguru uguo oyai moko na iguru gereria ikwa Ngai ugai oi mwathani Ngai wa korino wewe igwa mahoya maitu turathime waziri Moses Kuria na todo ino githedera e Bruce Prince ugamai na iguru riu no nginya mundu wa gutio geka atia riu horera Ngai witu roherwega asante sana asante karibu sana Martin Jago wega muno Karagu Bwana asifiwe wathalitera goco Yesu ni murithi itoke guka tumethenia yugo asante sana ndakara muno Karagu tondu riria twarikanire tuguka tutirari hari twenda meeting na Ngai no gibage akinyiria muthenya uyu na atuka wa gukinya na njuge Jose riu ari tari my workmate tunara twathina Karagu na riria Karagu aragiri no nginya njuke igongona riake ona gutuka nyuma na thabari rega no nginya nyambe ngere haha ni undu waitu mingurani wa mbere turu Karagu kumana na umenyire ndera njita undu wake ono mwe eta mundu kiumbe no ro ucio no ro gutagia ngoro muno kare ko njira tuteithie apostle haha kare John Paul ekuria India kare kuria kwa Miriam wa Muthungu kare uhoro wa Jose faile go mothe ujitaga maundu mene na ndukamakere ndukanakuwe ngoro Karagu ni ndu agutungatira andu na gucambio na kurumo ni irio ciake cia mugendi oria ugucambio thi na mbere guteithia andu na kunyitirira andu aitu wakere njuge ndi haha tondu wa mundu wothe wina kiheo giake talanta yake tondu no tirea thini ibuku ria Luka miano na Jesu aheanire aria maheirwo talanta magithika Jose talanta kundugathike tiri-ini tirigetha gacokia uria hana toni ukoria kiuria uria mitwarithitie na haga wa kunyita mbaru tukaige ati nitutotha kuita mbaru tukurugama nawe na mwisho tutire murata wa kurino na mundu wothe wetire murata wa kurino na horo ucio wakira kuhokiria mbakujiria horo ucio ekuru mwe milioni 5 nie na mwezi mwe witagwo Karembo wa kuria Runyenje ndingimutigira uguo kiramba no nginya njoho kendo ukaleka mwete tu uthondeka wona kamiti ndathondekete ya Wandaro na Samuel itanacokia riboti guikia hau na Martin wa Janet mucio mwega ni kiasi puno ureri ukabata ni njoho kireba ni kwa kaitwa murathime na muiganire tondu wa gukana haraka na ni gwira tubange rwimbo Karagu rwa kurino wa kuma rucini nginya hwaini utaenda kuruki utaenda kuruki na kimu tiga kugwera koguo Jose
na kajamu kani kukule hile Kuida kale. Asira nani? Kurata wako. Waziri Moses Kuria ni ahe Jose shilingi kirie genege 200,000. Shilingi kilipana mbele. Shilingi kilipana mbele. Kale mwako na yule. Ma uga yaradi mwa. Uga yaradi mwa lege. Ona ndio uga yaradi mwa. Biwa tunga teli waziri atanauma haha. Nini kwenda mumweteria kirathimo.